Ha marĩtwa njĩtagwo Karanja, ndĩ MCA wa Naivasha East, na ũmũthĩ twĩna gĩkeno tondũ nĩ twaigua andũ arĩa maranyitĩtwo mĩgwate gwĩ ciana cionekanire. Gũtirĩ ũndũ wĩ bata na wĩ gĩkeno mũciari akĩona mwana wake e mũgima. Akoretwo atĩ mweri ũmwe, wiki igĩrĩ, wiki ithatũ ndaronekaga. Mũciari agathomithia mwana kuma natharĩ agathomithia secondary akendia mboga akendia ng'ombe mĩgũnda yake akendia akendia kila kitu athomithie mwana rĩrĩa mwana akinyĩrĩrwo atĩ no amũteithie rĩ mwana agatuĩka atĩ nĩ ora na mwana ti marigũ atĩ nĩ mahihinyirwo mamondoka ũgakora mwana nĩ orire koguo rĩrĩa waigua mũciari nĩ ona mwana wake kĩu nĩ gĩkeno na nĩkĩo tũroria atĩrĩrĩ nĩgetha maũndũ maya mathire iĩ nĩ ngũria president etane national prayer day andũ macigĩane interdenominational moke mahoere bũrũri tondũ mũndũ ũrĩa ũragwate ũranyita andũ mĩgwate ona kwa Ngai ena kĩrumi ũngĩigua atĩa ũngĩkora mwana waku wendirie ng'ombe mwana waku ũtũraga wĩkĩte atĩ atĩ ndaroneka ũgaitũraga hau rĩu kĩrĩa tũreka ciana kũra tũroraga aciari tũkamekĩra mũrimũ wa meciria tondũ mwana waku angĩũra ona gwĩciria ndũngĩhota ũgũtũra ũrĩraga nginya rĩ maithori mau ma andũ arĩa othe marorĩte mũciari akora kũrĩ angĩ mararwarire andũ arĩa maranyitana mĩgwate maithori mau onawe marogũcokerera onawe ũrona thĩna mũnene gũkĩra mũciari ũcio tondũ ũngĩkorwo nĩ ũgwĩka ũguo ũkanyita mwana wa mũndũ rĩ onawe ũtakĩrĩ tha ũkanyita mwana wa mũndũ no kaigua atongoria angĩ rĩ makĩnyita kaũndũ kau na itherũ maũndũ marĩa ũranyita na itherũ onawe no magagũcokerera na gũtirĩ wa thĩ ĩno ũthiaga igũrũ koguo kĩrĩa tũkuga nĩ atĩ ũnyitani wa mĩgwate nĩ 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 thĩna gwĩ bũrũri na nĩ an international crime na yagĩrĩirwo nĩ kũnyitwo ũguo koguo ithuĩ kĩrĩa tũkuga nĩ atĩ Ngai ateithie tondũ gũtingĩkorwo mũciari araruta wĩra mũnene mwana arenda gũtuĩka mwana nĩ ndagĩtarĩ etĩirwo ndagĩtarĩ e university ũmũthomithĩtie kũu guothe rĩrĩa arathiĩ mũrĩmo atĩ mũndũ nĩ ora rĩu koguo niĩ nguga maithori marĩa aciari acio mararĩrire we ũranyitanire mĩgwate na we ũratũmanire ũtakuĩte ũrocokererwo nĩ mangũ mau na andũ ũgĩe na thĩna nginya thĩ ng'ima ĩmenye atĩ we wĩ mũrume igũrũ na thĩ ona kwa ngoma wĩ mũrume. Number two, nĩ tũkũria thirikari ĩharakice ũhoro wa IEBC. Ũngĩrora Naivasha East niĩ harĩa wakiricaga itũra rĩu nĩ inene mũno na itũra rĩaneneha ona wageria kũrĩma barabara icio itirahotekekana wageria mbia iria ũrona gũkũ itiraigana koguo nĩ tũrenda atĩrĩrĩ mĩhaka ĩgaywo kũringana na andũ arĩa me kũu nĩgetha sehemu ici nene mostly gũkũ gwitũ Naikuru cinyihanyihio gwĩ tũwondi twĩna andũ anini na gwĩ tũwondi tũnini ũrorũra na maithikiri na kwĩ wondi ũngĩũrũra magũrũ ũgĩcaria gĩtĩ ũkũre ũtarĩ warĩkia ũkue nĩ gũkũra ũtarĩ warĩkia kũgomania koguo nĩguo tũraiga atĩrĩrĩ reke mĩhaka ĩgaywo nĩgetha ta Naivasha Naivasha nĩ sehemu nene mũno ĩgayanio nĩgetha maendeleo mahote gũkinyĩra andũ ũhoro ũyũ ningĩ wa andũ gwĩciragia atĩ we tondũ nĩ wathurirwo atĩ hakiri cia andũ acio othe magũthurire rĩ wekĩrire kĩondo rĩu we nĩwe meciragĩria I think ũndũ ũcio ndũngĩhotekeka we ndwathurirwo atĩ tondũ wĩna hakiri gũkĩra andũ arĩa angĩ we wathurirwo tondũ warĩ na opportunity na Ngai nĩ akũhete na nĩ kĩrumi gwĩciria atĩ andũ arĩa mathurĩtwo na we we marĩa mathu nĩ kĩrumi gwĩciria atĩ andũ arĩa magũthurire atĩ hakiri ciao rĩ nĩ ciathire riceci kana hakiri ciao rĩ nĩ magũkombeire we ndũrĩ tu wĩna hakiri gũkĩra andũ arĩa angĩ koguo tũroria atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ wathurirwo ũragia ngiraundi ĩraiga atĩa we tiga gwĩciria atĩ wĩ mũgĩ gũkĩra andũ arĩa angĩ atĩ rĩu we nĩwe atĩ rĩu we nĩwe know all wĩ know all na ndũrĩ kĩndũ ũĩ ona mbunge ndũrĩ waria we wĩ know all na ndũrĩ nginya mũswada ona ũmwe ũrĩ watwara mbunge ndũrĩ motion ũrĩ woria ndũrĩ bill ũrĩ wathondeka ndũrĩ statement ũrĩ woria ũracoka wĩcirie atĩ atĩ do not be a voting machine tiga gũtuĩka voting machine atĩ o kĩrĩa waigua na ndũrĩtie andũ aku ũgathiĩ ũgaikia waigua kĩna ũgathiĩ ũgaikia andũ arĩa magũthurire morie nĩ ogĩ gũkĩra kĩrĩa wĩkĩte tokorwo nĩ mbia warĩ nacio kana waimĩte gwa gĩtonga no ti hakiri wĩna nyingĩ gũkĩra arĩa magũthurire niĩ ndarĩ mwarimũ na nĩ ngoretwo ngĩthomithia secondary school ndĩ mwarimũ wa gĩthweri na history na gũtirĩ ũndũ ũkoragwo wĩna kĩagago ta system ĩtarĩ yatuĩka tested system yothe nĩgetha ĩtuĩke acceptable na ĩhote gũkorwo nĩ competitive Worldwide no nginya system ĩyo ĩkorwo nĩ tested na ĩkorwo nĩ ĩramenyeka. 844 nĩ tuoĩ from 1985 yaimĩte Canada na ĩgĩtestwo. Na koguo rĩ, system iria ingĩ either nĩ British system kana nĩ iria ingĩ nĩ system atĩ ũngĩthoma ũthiĩ thĩ ĩno wandĩkwo. Rĩu ndagĩka ĩno twĩkorete kĩhĩngĩca-inĩ gĩa gĩthomo. Na andũ arĩa moĩ na ataaramu nĩ megũkwĩra atĩrĩrĩ, twĩtaga pedagogical quagmire, atĩ twĩna handũ tũingĩrĩte gĩgĩthomo rĩ tũtaramenya. Andũ aingĩ nĩ megũkwĩra twĩ ina lacuna. Rĩu tondũ aciari nĩ mũratũ ũmũthĩ nĩ mũtwarire ciana rĩ, ũĩ irathiĩ gũthoma kĩ grade 9, ũĩ irathoma kĩ na ndũrĩ weka. Ona arĩa andĩki a marũa ĩ, andũ andĩki a mabuku rĩ, ndagĩka ĩno tũraiguire ira makĩnegena, ona matiũĩ marathiĩ gũthomithia kĩ. Nĩ ũru gũte generation ng'ima na gũ test atĩ ũrenda kũgeria ciana igatuĩka kĩ. Rĩu ũkageria system na nĩkĩo twaigĩte atĩrĩ nginya rĩrĩa UDA yekaga campaign. System ĩno nĩ twaigĩte atĩrĩ, ĩno ya CBC rĩ, twaigĩte system ĩno ĩkombainwo ĩtuĩke kĩndũ hatarĩ. Na nĩkĩo ũraigua tũkiuga atĩrĩrĩ, ndũrĩ hĩndĩ tũngiuga tũraka irathi na irathi ingĩ ingĩ rĩ irakomwo nĩ ng'ondu. Secondary school kwĩna irathi njega tondũ rĩu ndagĩka ĩno ciana ingĩathiĩ form 1, no rĩu ndagĩka ĩno tũrateng'erania na gwaka irathi na nĩ mbia iria gũtarĩ. Tũrera andũ a CDF make irathi na nginya mbunge acio aingĩ rĩ morĩire tu, aingĩ nĩ standard 2, ona ndaramenya atĩrĩrĩ gĩthomo gĩkĩ tũreta gĩa CBC nĩ kĩ, they don't know. Arabu ũracoka ũkamera atĩrĩrĩ, MPs construct classes, maraka irathi na aingĩ ona matiramenya maraka kĩ, aingĩ ona maraka tondũ nĩ biacara. Rĩu tũkaiga atĩrĩrĩ, ona ũgĩakaga physical structures you must make sure atĩ system gĩthomo kĩrĩa kĩrathomithio, the content atĩ ĩrĩa ĩho nĩ ĩramenyeka nĩ ndũ. Koguo nĩ ndĩramakĩra mũno aciari tondũ irathi nyingĩ ti njake. Gwĩ ciana ndagĩka ĩno igũkorwo ikiurĩrwo tondũ gũtirĩ kĩ irathi. Ũraigua mbunge ingĩ makiuga itigarĩte irathi ithatũ atĩ nĩ gwakwo. Gwaka kaĩ mena mbia cigana? Koguo nĩkĩo tũroria atĩrĩrĩ, we must sit down na tũ review system ĩno ya gĩthomo tũtanate ciana citũ in a generation. Tũgakorwo na ciana, tũgakorwo na handũ, tũgakorwo na gap ya ũgĩ ya gĩthomo tondũ twathire ithuĩ twathomire rĩ, ithuĩ twathomire system ĩyo twathomire rĩ, rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ tũroka gwĩka experiment na ciana iria tũteciarĩire. Andũ aingĩ arĩa maratindĩka system ĩno, ciana ciao itirathomera gũkũ, ciĩ mũrĩmo, ciĩ kũrĩa, no ciana cia thĩni nĩcio rĩu ireka gũkũ na ngini ngini tugaga atĩ nĩ ngini experience, nĩ mbĩa iragerio atĩ ũrĩa gĩthomo kĩngĩhana atĩa, na we waku hĩndĩ ĩyo rĩ arathomera mũrĩmo. Rĩu nĩ ndagĩka ya mũciari aciara mwana akamenya agatuĩka kĩ, no ti ũgaciara mwana ũgeterera Ngai oke amũtue kĩrĩa akamũtua, yangĩ ngoma angĩũka amũtue mũici. Rĩu koguo andũ arĩa nĩ matige gũthaka na gĩthomo gitũ. Let us be serious na issue ya gĩthomo. Waziri ũrĩa ũrathurirwo, waziri nake nĩ tũramwĩra nĩ ũraigire kĩgeranio nĩ gĩkuma gĩa form 4 na gĩkĩ no nayo grade 9 nayo nĩ ũraigire ũhoro ũcio wa igeranio iria irekirwo. Reke tũgĩe na igeranio ingĩhota mwana ũyũ no aime haha athiĩ India amenye ũhoro wa gũthondeka mahĩndĩ ndagĩtarĩ, mũndũ aime haha atuĩke wakiri. No rĩu ũrĩa mũrenda inyuĩ mũrenda tũtũre na Kaminwa me marũya, mũrenda tũtuĩke na Danson Omari me marũya, tondũ ciana cia thĩni rĩ mwagĩciũraga na system ya kũgeria tarĩ ngũha tũrageria gũcarĩria ndawa.